Ihinda rĩa mĩeri 6 yũkĩte, kambuni ya Safaricom ĩgakorwo moko-inĩ ma Mũkenya Peter Ndegwa akĩoerera kuma kũrĩ Michael Joseph ũrĩa ũrũgamĩrĩire kambuni ĩno kwa ihinda thutha wa gĩkuũ kĩa Bob Collymore. Peter Ndegwa akiamũrwo nĩ bodi ya kambuni ĩno kũrehe ũtaaramu ũrĩa arĩ naguo wa maũndũ ma wendia, ũramati wa kĩgĩna, mĩtaratara ya wonjoria na mĩbango ya wendia. Kwa ihinda rĩrĩ arũgamĩrĩire kambuni ya wendia wa indo cia kũnyua Europe ya Diageo Continental, akĩramata mabũrũri 50 marĩa kambuni ĩno ĩrĩ na honge. Safaricom is not just any company. It's not just I don't want to say anything bad, but it's not a pharmaceutical, it's not a pharmacy, it's not a cafe. It's a very important company in the Kenyan environment. And so therefore, when we choose the next leader, we need to choose the right leader. That's why it's taken some time. You know, when we chose Bob, it took us 2 years. Kwamũrwo gwake gũkĩte o rĩrĩ a Kenya makoretwo macũthĩrĩirie kuona nũ ũkwamũrwo kuoya ithenya rĩa Bob Collymore, na kũhĩtũkĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makoretwo magĩthingata bodi ya kambuni ĩno kwamũra Mũkenya kuoya ithenya rĩrĩ. The government owns 35% of Safaricom. We have to understand that government owns 35%. They are 3 representatives on the board of Safaricom. They give their input. I don't call it interference, but they give their contribution. Kambuni ĩno ĩramataga gĩcunjĩ kĩa 62 harĩ igana kĩa ũkinyanĩria kũhĩtũkĩra thimũ cia moko gũkũ bũrũri-inĩ, ĩrĩa yandĩkithĩtie ahũthĩri a thimũ milioni 30 gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.